Ici nĩ ndia cia mũrera mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa makumi ma mĩrĩ manarutwo andũ magĩthambĩra, angĩ gũikio thutha wa kũragwo na angĩ magĩkenia. Nĩ ndia kwa ihinda ikoretwo arĩ kĩrĩro kũrĩ mũingĩ thutha wa gũtunyũkithia ingĩ mĩoyo na kũmaima mweke wa gũtũũra rĩngĩ. Martin Ngũi ũrĩa ũkoretwo akĩhonokia andũ ndia-inĩ ici akiuga gũtikoretwo gwĩgũtheke. Tũrutĩte mĩrĩ ya kũragwo, ya gũikio, ya kũgũa andũ magĩtubĩra, no rĩu nĩ tũhotete kũgeria gũ-control incidents icio by training the people around here ũrĩa mũndũ angĩhota gũkorwo akĩhonokia in case angĩkora maĩ-inĩ na nĩ araigua tarĩngĩ kũnyua maĩ. Ĩndĩ rĩu kĩrĩro kĩa mũingĩ kĩgarũrĩtwo na gũtuĩka kĩambĩrĩria kĩa mwĩhoko mwerũ thutha wa ndia ici kwambia gũtũmĩka ta kĩharo gĩa gũcindanĩra mathako ma iria-inĩ na kũgucĩrĩria agendi kuma kaunti-inĩ Kĩhĩri ta Nyĩrĩ, Gĩthumo, Mombatha hamwe na ingĩ. Hauma na to hawks, some birds makwendaga kuoya my swimming cap handũ hau, but other than that ndinona thĩna ona. Maĩ maya nĩ maĩ mega mũno ma gwĩthamba thĩinĩ, no mũhaka ũmenye ũrĩa gwĩthamba tondũ nĩ deep, yeah? So andũ magerie gũka kwĩthambithia na to have some fun. Kanini na kanene makarika ndia-inĩ ici marĩ na ũcamba, mathako ma gũtubĩra maĩ-inĩ kilomita 1.3 magĩcora mbica njerũ ya ndia cia mũrera na gũtuĩka inorero cia njata kũrĩ makũmi. Mũthako wa open water nĩ mũthako ũkoragwo na kilomita kuma kilomita 3, kilomita 5 na kilomita 10. Kenya nĩ ĩcagũrĩtwo kũ-host mathako ma African Junior and African Senior October kuma mweri 22 harĩa Mombatha. Maya nĩ mathako ma mbere ma mũthemba ũyũ gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, aharĩrĩria makiuga nĩ magũthagathaga thambĩri macindano-inĩ ma kuoya timu ya kũrũgamĩrĩra bũrũri mwena wa Mombatha mweri ũkĩte, mbere ya macindano ma gũthambĩra marĩa Kenya ĩbangĩtwo kũnyita mabũrũri mangĩ ũgeni mweri-inĩ wa 10. To maria gũtakoretwo namo nĩ andũ matakoretwo magĩ-take up open water ta sport ĩgĩtwara nginya andũ Olympics, tondũ nĩ tũrĩ na iria Naikuru, twĩ na iria Naivasha, twĩ na iria Gĩthumo, na twĩ na iria nginya Turukana, no twĩkaga atĩa na maria macio. So wa mbere kĩhĩnga kĩrĩa kĩnene tũkoretwo nakĩo nĩ stakeholders matikoretwo makĩoera mũthako ũyũ manani na seriousness ĩrĩa ĩbataire gũkorwo kuo. Ona gũkĩhana ũguo kũrĩ na mũhĩnga wa athaki angĩ gũkorwo matarĩ na uniform cia gũthambĩra, o ũndũ ũmwe na mbeca cia kũmahotithia gũcindana, thirikari ĩkĩũrio kũingĩrĩra na kũheana anja ya mathĩna maya. I swim for Rwari Swimming Club. I'm in grade 7 and I swam 1 kilometers and my expectations are being selected for Mombasa trials, representing Kenya and hopefully winning a medal. Mũthako ũyũ wa mwanya ũthiĩte na mbere na kũhũrĩrwo ndebe ta kĩguni kĩa mwanya, aciari makĩũrio kũrekagĩrĩria ciana ciao tene nĩguo ikambĩrĩria kũnorwo irio nini makĩria. Kuma ndemu-inĩ ya Mũrera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.